the pastors thegio gaya murathime muno ne ngai thine cia kinya ni tukenaga kuigua ati nginya hinde mwena kuu no murathi na bena kwamukira kameme na ni njuyu na mundu ni ukigua yo mucie to ni ukuigua maundu uria maragithie na mbere guku bururi-ini ona hi ni ukigua twageithia mundu uyu ukaigua yes that's a good thing. Haya pastors, ciuria ni nyingi na ciuria ici nicio itumire tuke ni tugucicokia na tukugeria gugicokio nyingi ua tungihota ni kuri andu marandika SMS na ukaigua ti cia ciuria no ni andu maroiga geithia pastors na no cia bata ona messages cia bata muno he andu maratuma nginya verse ya Bible ta mundu uretwo Waisha ari kure mwana wa kongeni he verse wa jikiria ni guthoma verse yo baadaye njui ni ya maundu ngwaritie mbere mutanaingira no ni ngumithoma koguo messages icio itari cia ciuria na cio cia mukagira na ngatho na reke twambiririe na kiuria giki pastors mutumia wa kwari ni andu aria mataiganagira wa mugurira giki kana kiria ukona mundu ucio ndaraiganira tane ndamurehere iratu no ni ukuona ni areciria ni hoima na iratu njegega gukira ici ndamurehera na hindi ori handu na be oige thengio ngimurehera jaketi ati tondu yari ya bururi na ni kara ni njui ni endete ukaigua kiuga atiriri uregire kunjuria kara niki ni hoima na ya ready ni hoima na muthemba uyu na tiwe ukundumite ti mbeca kunete ndoi kana ni ngumuguragira ni nie thire ndeciria ndimuhega surprise riu nginya akanogia ndakaiganira ndari ngatho gwiciria ngiuga atiri bwana gatonye of course ni kuri andu matari ngatho generally kwi andu mataiganagira no ngiuga atiriri undu wa keri ungikoe riri gwiciria atwana rihoro wa kindu gitoo love language o mundu he uria amukagira wendo o mundu he uria amukagira wendo na hi hariwe gift ti love language yake gifts could not be her love language tondu ngihe mundu gift na hi kiutikio a connectaga kona ni unyendete ni undu wake ajagia ku reason out no anyita no ugiendwo makirio umenye atiriri love language yake hihi niki ya gukorwo ni kindu ta time agenda muikare nake hindu nugu agike nake ni iganire view tondu cigitiganite ni kuri ni gukira maundu maingi gifts of love ni thano languages of love no ni ngenda umenye yake ni iriku na muno kwi atumia ihota ko ni time okay nereda kahinda kau nawe no nake mutumia nake ri ni acaja muke ona stranger angikuhe kindu na ndukwenda mundu ni onanagia ngatho koguo natiga kwamba kumuhe gift ona hanini for now muthuri uyu atige kugura kindu for now tiete gu atige bwana gatonye atigu atige kugura kindu gure igaca ni kogia ndagura gutirika ni gwa kahinda gaka ni gwa kahinda gaka ni ambe atige nigu ri akamuria nikio tandehagira kindu amuria ati tondu onire nduiganagira tondu ona roho akwa kuiganira ti roho wa Ngai ni amuria ati ndonire nduiganagira koguo ngiona atire Kenya bedi ukugurira we mbeca iria ndakwayo cietigaga gugakire urabatara hau nake mutwe wake ukire no imagine ugurite kindu na wendo muingi ugathie ati ni ga surprise akogukona kindu kiu ndungiguria kindu ndungigurire kina na kindu gitagwo riri spirit ya entitlement okay ya kuigua atiriri ena right ya ku receive kihoto giakwa no nginya unjikire no mwaka god na kihoto kiu na he kindu gitagwo the art of receiving tondu he mundu ngihe kindu wende kumuhe ringi na ringi na ringi tondu uria amukagira na gukena na gutire mundu tongiruta uguo ona ikorwo gift yaku language yaku ya wendo ti gifts but umenyere ku receive gifts no rionaga andu aingi makihota ona ukora mundu ucio ugithia handu he mundu reciria mundu ucio umurehere kindu ni tondu uria akenagira kanyamuko kanini koguo mutumio ni kuzoea no gwiro gwiciria ni wega against vision ya gift yes actually re kuogira ugo igari ni twana twa spoiled children otorio nini okay mundu aria kana kareheo aka mi spend hi bike mi spend hi muciari gutire ndi akamwira abo appreciate kiria ndakuhe tondu ria warega mwana no huwa kuraga no ndaiga ti mucerere muthuri uyu ni ambe amume yeah ambe agithome anyway eno ndi geke tu akademi tamera ndeketwo nie muthuri wakwa ndaragia
nyumba itu ikoragwo ihana mbirira na ukimongeresha agagucinura mundu taragia karia kane depression ne ke iko depend aiko kane wendo muthiru he na undu maingi number 1 atuiri oguo okay aiko wa muhikeire ahiana oguo ri most likely ni character yake na agakorwo either agikura ri no menya mundu akwa character uri urakura no koni akiragio na especially no tandu amako maciarirwo gatagati-ini no na aciarire mwene mwana ucio akiaria rimwe ni ignoagwo kana wa muico ni ignoagwo akirwo wekira no ko amenyerire kuigua language ya kira koguo ri na akia realize agathoma ya kwamba we waririo ri acokia uru okay number 2 ikorwo ni riri ni mwahitanirie na koguo akorwo ena marakara thiini wake na wa mwariria ri marakara macio nimo marauma tondu he kindu gitaramukenia and of course number 3 ri ikorwo oguo kugwetaga mundu ucio no ko ni depressed he undu aragerera kana agereire na akona no korwo gutiri mundu ungimuteithia koguo riu marakara macio me thiini ri ona ti arakarite nawe arakaritio ni maundu maingi koguo we waria ri aigua tare kumuthumbura ra muthumbura agucokeria uru not it is not right ona gikorwo wi muthuri murakaru atia kana mutumia murakaru atia tiga gucokia uru aboetere ona kaba wambe ukire hanini ucoke ukirespond later okay ona hihi ri wendo no muthiru bona gatonya ona wendo guthira ri wekanego mundu gakoheria uru ri hindi ciothe ri you're a burden we murigo hariwe okay wewe murigo hariwe koguo nagakwa karigo what are you saying we murigo nao ni kuonania endo either endo ni muthiru kana endo no transfer ige kungi okay mondo ni meri wendo ni uthiraga kana endo gathi ugeni ungi koguo no ega ona ikare thia hoe na acoke amurie ende kumenya gikonde gukimucokeria nethe mundu hakuhi agituike ruta intermediary niguo makihote kwaria akimwira ningenda kumenya atiriri turorete njira iriku tondu haha ona greater possibility bona gatonye mundu ndature depressed January to February ona depression ikona to interview to agukena kwaja gukena kuingi muno ethiaga up and down to interface to giketa keke interface ka happen agwake ingenda kuga ona a possibility ri muthuri ona wendo wa mutumio no wathire hiya mugo akairwo ni kiureka gwako koguo ningenda atire tutingenda gutua iyo niyo aja thiini wa maundu macio mothe ri acoke urie anjirie ri kwi behave tondu eko ti undu wa tene ri eko muhikiria hana uguo ri no tukione ni chake no eko ikahinda gakinyire gicenjie niki gwekekete niguo acenjie wathire atia agecenjia nona mutumia no uguo Pastor Julius wiga no yurie tondu agikohi mwaragia ende ciothe mwaria kiundu kiu karehe ngakano karehe bara no muthuri no athia kione riu kedinga nawe tondu ende ciothe ndakwari riu wa mwaria gakwira wachana mimi ege ne ngoro yake aragitira down a solution tondu agikona gereti undu ukaga solution ri riu akona any conversation gutiri handu irathi riu gakorwo agekira ma blockages no commissioner is not a solution. It's not muthuria na issue tondu mundu tumireirie marakara niki matumukagira ha mutumio tutakigua ati ni aragire na gucinura neighbor tondu tungikigua kwari na macira niki atacinuraga andu arengi kuria thiaga wira nona ifocus iro mundu umwe koguo ingenda kuga atiriri muthuri ucio nake ni atuike mwene mucii ni atuike mwene mucii ahote kugamia mucii wake ni koguo hena bata na intervention sure haya tugithina mbere ririkana guthaka muthako uyu wa box tondu racagura box gatagati ka box 1 kinyagia box 6 o box ri na muigana tofauti wa kibeca wacagura ni ukumenya ni box iri ko wagwira na kigi ho thiini we hinya star 496 hash mabadiliko makubwa yaja
jinsi unavyopokea habari haitakuwa vile tena. Imagine kufahamu yote yanayotendeka popote ulipo unapohitaji. Ni mwamko mpya kwenye tasnia ya habari nchini. Ni ya haraka na yenye urahisi, yani on the go. Uko tayari kubadilisha ukurasa? Stay tuned, mambo makubwa yanakuja kutoka People Daily. Swali ni je, are you growing green na gazeti Green? Iwe ni uracemania na mbeca tondu we ni ndegarura mwena uyu, there is no money. Ndegarura uyu ungi gutiri ona ki. Ni kana ugakora ati maundu maku mothe ni marugamire ni uria muhuko waku uikaire. Take an about turn. Angikoro we na thimu ni waregete kuingira mbeca-ini. Imagine kuma thimu-ini yaku no ucagure box imwe wihotanire nginyagia 5 million shillings. Na no kuhihinya *496# wekire kuma ciringi 70 nginyagia ciringi 1000. O pick box imwe gatagati ka imwe nginyagia 6 na no wihotanire up to 5 million. Tamere ringi urahihinya *496# ugekira kuma ciringi 70 nginyagia ciringi 1000. Ugacagura box imwe gatagati ka imwe nginyagia 6 ukihotanira up to 5 million. Wagieterera ki? Haya, tugacokereria ciuria-ini iria twi national. Ririkane mutambo wa Faras ni mutambo wa tegithi uria ukoragwo thimu-ini yaku. Koguo haha ni haria wingiraga thimu-ini ugetia taxi. Na Faras ni mutambo uria uratherema na ihenya muno. Faras riu ni irikitie kuingira Nairobi, Mombasa na Ikuru, na riu wi Kiambu County no uhuthire app ino ya Faras gukorwo ukihuthira ngari cia taxi. Faras yendetwo ni undu wa maundu maingi. Marihi ma Faras ni makorwo me marihi mabacirire. Mutambo uyu ni ukoragwo wina ugitiri mwega, na oho ngari iria ikoragwo thiini wa utungata uyu ni igaikorwo ni ngari njega, ni ngari thuranire, ngari theru, tondu giki ni kiundu gia bata. Ndukwenda guthi mucemanio ucoke ureherwo ngari kari hindi yo ima gukua thumu. Ni ngari njega, ngari theru, na ni makorwo mathuthuritie matereba ko magaikorwo ni matereba mena gitio, matereba mena itio na ugitiri thiini wa mutambo uyu wa Faras. Ni ugitiri wa gikiro kia iguru. Ngiuka ni nguthi na mbere na gutariria uguni uria wiho hindi urahuthira mutambo uyu wa Faras, no muno makiria. Igira thiini wa Play Store kana App Store ya thimu yaku, download app ino ya Faras. Na Faras iri ti Farasi weheria area, riu ni Faras itari na muthia. Wambiririe kuhuthira uguni uyu wothe wa mutambo uyu wa Faras. Tugithi na mbere na ciuria iria twi nacio. Pastors, my husband nditari gathina tondu wa riri ni ari nguo njega, ona njeru no icio ndendaga. Ona ngimurutagira nguo njega ukona ekwenda o iria nguru, na kwanja nginya iria ciena giko. Ngona nginya ni ekunjambithia tondu andu no moige ndimurumbuyagia. No ngarigo atiriri, is it a normal behavior? Nena na thumburo ne ti nomo. na turia tukuru Ti by the ti nomo behavior. Akwisia tosia ja. Ogiona agiko mubuto endo uria agiko mubuto endo uria mukuru gwicie ogwo niguo endete uguo. Ucio no mutumia agitwira kenjuge atiriri, he andu makuraga ti nomo, na he andu makuraga especially tugikura ri nonaga andu aingi he ngwire yeragwo ya Sunday. Ukona mundu ngwio ekiraga kana ukaigwa ino ni ya Christmas, wani ukugirio gwikira tondu ndibate uko wikirwo muthenya ungi ikaigwo kwaja ciagwo kundu wetagwo kafati. Ukerwo nguo ino gekira Pasaka na ukaigwa December. Riu mutu ucio no korwo akurire kundu kwina thina kwage ageni. Na akimenyera gwikira nguo theru cikiragwo on an occasion. Na niwonaga he andu ingi muno, na to wiki ungithie kundu ni ukuona he andu ona the whole week ukona mundu ina gikopio. No yathie Sunday ukona ni mutheru piu. Ukarigwo guthiaga atia. Maita maingi ni mentality yo. O toria wonaga he atumia tene ni undu uria makurite marutaga thani iria special. Actually kwenda kuwetwo na ikombe citagwo cia ndiro. Cia ageni. Kikombe utangiahutire no gikorwo hingurite no uhurwo. Riu akorwo mentality kikombe kiu ni kia mugeni, no wende evaluate ndiona ta mugeni. Riu mundu ucio akorwo akurite kuruta kou ri no ikorwo uguo niguo muthuri ucio ahiana. Okay. Na gucenjia meciria macio ni korwo wira muito muno. Tondu we onaga nguo ni guthukia ndarathukia. Kenjikire ici nguru thukie piu nginya hindi igataruka yathirari ni ugacoka eri engi. Ugakora ni cia kinyihire. Riu muthuri ucio waku ri ingiuga no ucio ati wongiariria. Ucio ekwenda guthie aka encourage agwo ni mundu ungi.
na ukamwaria ndukamunegenie umwira he muthuri wa gwacenjirie mutwagiire indo no menya he andu matetikite ni macenjirie kana ni marathimirwo mwirage ukamuririkanagia muthuri wakwa gwacenjirie. Number 2 ekira hindire kira nguo ri iyo theru ri mwire kiugo kiega mwene no arungara muno riu no arungara muno ciugo icio ni gutuma imwe encourage cia kumwafam other izo aimite ka mentality kauga nako acho witu ni kuri ikombe cituire ndiro kuma 1985 imona guciare cia sarekire tondu inde gutiare kauro ni ikombe cia mabati na ituire ndiro atini cia geni magoka ri no ona ndigwiciria he muciĩ gutari ona umuthi ureke tuge atiriri ona muthikiriria ona nindirio haha ri gutire mundu tari tunyamu twageni atumia tutiagaga tuindo twageni na ngwiciria mutumia oguo erwo ri ore rwimbo igaga njiraga o kaingima ona kemurage o kaingima ati ni atuika smart na ningi undu wa keri aruta nguci cina gikohwa-ini cirinde mai-ini simple akamura ndenda kuciura kogwe ndacirindire akakwa ndari na choice na ngwire ciagĩtarũkire gĩ ndũcieherie cicenjanie na ikombe okone kũigua ũguo waciheana ngwire ciathira eheria na iria aruta ciothe maĩ na ndoo nĩguo yes na no korwo account yake nĩ kũoverflow ra overflow mwana gatonya andũ aingĩ taya metagwo maicas nĩ merĩtwo rĩa gĩthũngũ metagwo maicas maicas matiĩtĩkĩtie na kwĩhũthĩra on themselves metĩkĩtie ni no hũthĩra mũndũ ũngĩ nowe ũmakona kaũndũ ga kwĩmena kaũndũ ga kwĩyaga tondũ hi mũndũ nĩguo akũrire akĩragwo koguo oguo moiga ũhoro wa kũmwĩraga o kaingĩ mahena bata ake we nĩwagĩrĩire mũndũ mũheku gĩtĩo wĩhumbe nguo ĩno nĩ kũheithagia gĩtĩo makĩria tũndũ twa kũmwaka kũrĩa namo moka tondũ tio momokeire kũ koguo hau hena bata gakiraga gĩakagwo na niĩ ndĩreciria gathĩna gaka especially nĩ kanyitĩte arũme aingĩ a rũrĩrĩ rũrũ rwitũ mũno arũme tiga atumia arũme mũno uthuthuria nĩ wĩrega kuga arũme aingĩ mangĩringĩka ũrĩa mũndũ andũ maregeragio nguo ona andũ maregeragio nguo arũme aingĩ mangĩringĩka mũngĩona maajabu nyeni ngere nĩma arũme kwanja nĩ twĩrore I mean it is true no kũra mũndũ ũcio no athiĩ handũ agũre irio nyingĩ gũkĩra nguo ĩyo sure no gucenjia nguo gakorwo wĩra mũritũ ciana nĩ warĩhĩra thukuru no karĩha goro ũguo na nĩguo kĩrĩ maĩ maingĩ centro na nĩguo kwĩ maĩ no rĩu thĩna ũkaga nginya thibitarĩ kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩthiaga ũgakora mũndũ ũyũ ũtareka maũndũ maya nginya thibitarĩ nĩ ekũrora akĩrĩte atĩrĩrĩ atĩ nĩ ngũhũthĩra mbeca nyingĩ thibitarĩ kwanja rĩu rĩ na ng'ombe ngĩrwara ekũmĩthondekithia na mbeca nyingĩ mũno andũ aingĩ ona ĩkĩo kũgatuĩka andũ aya makinye mĩaka ĩho athuri marahurũka ti tondũ mĩrimũ nĩ ya kũmarĩa tondũ rĩrĩa mũrimũ ũcio wanjirie ndathire thibitarĩ mũndũ athiĩ agetie tũtawa twa kũmũninĩra ruo tondũ areciria gũthiĩ harĩa arehe hihi athiĩ agathimwo erohũrwo mbica kona nĩ goro na gwatuĩka mwena ũyũ witũ wa Central athuri aingĩ matirahurũka nĩ ũndũ wa mĩrimũ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩmarĩte koguo nĩ ingiuga ona ciana ciao tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũgĩ ciana cia generation ĩyo rĩ nĩ wega ũkera mũthuri kana baba wanyu thiĩ ũgacekwo kana ũkamũtwara agacekwo na ithuĩ generation ĩno tondũ na ithuĩ tũrĩ ona gathĩna kau getagwo fear of poverty nĩ gwĩtigĩra gũcoka na thutha reke ngũrĩ ona maita maingĩ ma mũndũ atherũkagia tũtimũkĩ ndũngĩenda gũthiĩ gũcekwo ndũkerwo thiũga koguo nĩ ingiuga atĩ ona icio cirĩ njega healthy living rĩ nĩ wega twĩyende ũhoro wa kwĩyenda nĩ wagire mũhĩrĩga-inĩ witũ ũkona ithuĩ nĩ twendete progress mũndũ gũgĩaka kũga kabugoti na tondũ ta tũu tondũ icio nĩcio citua mũthuri agakaigua nĩ agwetwo na kaũndũ areka no mũthuri nĩ ambe atuĩke mũthuri na kwĩyenda rĩu ĩyo nĩ point njega na mataaro mega mũthuri aiguĩte atĩ nyũmba iria komborithagia gũtirĩ maĩ
hindi ni agutengera muno kana ngari ni ndirathia gutua thara tihe kaburaita gathuku hindi ni gutho no murimo ni guikara ro uguo anyway sawa eke tobe tutithie o hanini tu ndenda gukwira uhoro wa kambuni itago Username Investment Limited aya mena project ya ojereretwo Konzamana Gardens Phase 2 project ya barabara-ini ya Nairobi Mombasa Highway hakuhi na tauni irakura na njira nene muno ya Malili Shopping Center kuma Malili Shopping Center kuigira mugunda no ndagika 5 peke yake guku ni kundu guku na mieke mingi muno ya gutherema na kwandaduka tondu Riara University ni irahingura campus o hakuhi marahingura campus kuria muno wa Konza thini wa project ino Username ni mekite maundu maingi maria nguka gutariria kiage 50 by 100 urenderio ciringi 750 na andu matwara go site visit muthenya wa gatatu na muthenya wa juma mothi namba yago kumakinyira ukwandika kiugo mugunda message utuma kuri 20321 tuma kiugo mugunda kuri 20321 tugathie na mbere na gucokia ciuria iria twi nacio na turio haha no ndenda gutariria uhoro wa mutambo uyu wa tegithi uyu witagwo wa Faras na Faras ni mutambo uratherema na ugatherema na njira nene muno ni ukinyite Kiambu County actually ni manai na road show mabangite guku Kiambu guka nigetha matwikanie magikiaragia nawe uhoro wa mutambo uyu na yendeirwo maundu maingi ni ndoiga undu umwe ni ati mena ngari njega cia kiro kia iguru na mumarihi ni mabacirire ugitiri ni kindu gia bata mahinda maya turi haha ni mekirite maundu maingi gutigirira ati wetia ngari mutambo-ini wa Faras we sure we sawa ati dereva uria uroka ni dereva o uria kuonete thini wa mutambo uyu maundu maingi no wicagurire Faras boda boda ni nduthi Faras economy ya mundu uria atenda kuhuthira mbeca nyingi na inyuĩ mwe family agiko mwena uthoni mwena function mrenda guthie no witie ngari itagwo Faras XL ni ngari ya gukua andu ta a family kiheri haya ke tuthi na mbere na ciuria ungika atia pastors kwira mwanake urenda mundu wanyu atigane nake mundu wanyu ni murwaru na wera mundu wanyu ti wega uguo akoiga atiriri ona ni no mundu wandeheire ugira mundu uria atia na ni uretigira ningi ndugagicoke kugweta ndetopa agoka riu ningi kuga niwe wamwendire no anyita message riu ni areciria uyu ndareka wega na no nyende kwira mundu uria haha githio kahora kana githie na ugi tondu ero uyu aroiga na ni no gwikora hau no ndekiuga ni challenging tondu ruha ni gabacira muturire wa mwanake we mundu mwega no riu haha wahota gwita ukionoria mangigathi maigione na murimu no ngumwenda niguo gutura waragio ciaku however bwana Gatonye nigucirio ringi kari ndatuma mundu hakuhi nake na ti ndimwire ni murwaru ndimwire ni wega muthimuthimu ni ndingiaria ingetha murata wake ndimwire thikũ ici nĩ ũndũ ũrĩa gũikĩire onake mwanake agũkorwo mũrwaru ona kana mũirĩtu nĩ wega mathiĩ mathimwo erĩ ndiumahe suggestion iyo no anyita ndiumahe suggestion ko netige gũtuĩka nĩwe watũma na ndeto ĩyo nĩwe wathi kwaria tondũ no atigwo gatagatĩ-inĩ tondũ no mũndũ wa family nĩacarie mũndũ wĩ hakuhĩ na mwanake ane tari kumutuma na ndakaige ni tondu mundu wao ni murwaru amurenda ni no ndumiriri o inyuĩ githii muthimu ni wona mundu mugi ne gucireke tuthimo no ni tuiga na responsibility no mwaka ena tondu ni o iri agia kumwira ri ona ngoro yake gutiri hindi kahuruka no ndakamure mwenyewe directly nitakumenya kundu ni kuraiyo no kire okay tondu you see ni uramenya haha hena gathina koguo ni wega communicate na wisdom tondu no mwaka tuga protect mundu uri ungi tondu uri ungi no menya he andu makorwo magika undu matai na intention njuru na he angi makoragwo ni aramenya arenda maybe ona kugwatania murimu koguo ni wega gutikia ati make sure that tweyo ni communicate tondu ni go protect or protect na lukaigwe guilty ati ni wa protect mundu kiona kaba mundu amenyage na kaba igatiriri uria ni ajirite gukira kuiguaga nioi no ndajirire agreed aya ke tuthie ciũria-inĩ ingĩ no tutanacoka ciũria-inĩ he mũndũ waiga atĩ my dad hates cleanliness atĩ ithe nĩ athũire ũtheru ũcio tondũ ithe wao arĩ mũtheru mũno atĩ no arĩ mũtheru mũno gĩcagi no arĩ mũharu biũ
Koguo associate aguthaga na kwaga. Riu atirakiuga utheru no andu utari mbia riu atidendaga No ugie na cieri no ugie na utheru no ugie no mbia. ugie na cieri no yo riu araiga otindo ati wikonyorete kana ithe hi no kone andu aria mendaga gwikonyora na ndurenda kuruta wira andu aria maiga ndingihutia tiri niguo akiona utheru uyu niguo atumire tuthine niguo he andu onaga we mundu ngiuga ndingiruta wira ucio wina giko niguo in fact no onaga atiriri maita maingĩ no nakorwo nĩ gĩcagi-inĩ ta central andũ aingĩ makĩgĩa kĩndũ nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa maruta mĩgũnda rĩu ũkona atĩrĩrĩ mũndũ nĩ athĩrire thaa 4 koguo mũndũ ũcio ndathiaga mũgũnda na nĩ wamenya he nguo cia mũgũnda rĩu ũkona mũndũ ũcio mũtheru nĩaga kĩndũ tondũ nake ena ũgũta koguo association ĩyo nĩ ĩkoragwo maita maingĩ mũno tondũ nĩwonaga ũkona nĩ mũndũ ũrĩa akorwo mũtheru no ndarĩ kĩndũ na tondũ ndarutaga wĩra nona twagĩthiĩ mũgũnda rĩ nĩ ndona atumia maima wĩra-inĩ magakauka magethamba mũndũ ũkora nĩ athera mũthuri nake agathera so there's no excuse. Atiri na excuse. Agreed. Haya ke tucokere ngende tweno Joy Millers Limited mathondekaga mutu wa gikiro kia iguru na by the way to mutu mathondekaga ni mathondekaga nginya irio cia mahiũ reke ngutaririe irio iria Joy Millers mathondekaga ni mathondekaga irio cia ng'ombe cia gikiro kia iguru mathondekaga irio ta Joy Max Dairy Meal, Joy Max Dairy Meal High Yield ni mathondekaga Joy Max Maize Jam odo na irio cia ngũkũ chick mash na layers mash ni mathondekaga growers mash cia ngũkũ cia iria icokaga gũthĩnjwo ngũkũ ciaku cia kienyeji nĩ igũkenera Joy Max kienyeji mash na cio ngũrwe nĩ ikoragwo igĩheo irio ciĩtagwo Joy Max Soen Winner na irio ici cia mahiũ no cione na ithimi cia kilo 10 kilo 20 o nginyagia kilo 70 ũhoro makĩria na hii gũgĩtia oda yaku hũra namba ya thimũ nĩ 0723-730-539 0723-730-539. Haya tutanacokereria ciũria-inĩ o rĩngĩ ndĩrenda gũkwĩra ũhoro wa kambuni ĩno ya wendia wa mĩgũnda ĩno nĩ kambuni ĩtagwo Username Investment Limited mũgũnda wao wĩ kũrĩa mwena wa Konza gũkũ nĩkuo mareta Konza Manor Gardens Phase 2 hakuhĩ na shopping center ĩtagwo Malili Shopping Center gũkũ nĩ kũndũ kwĩna maũndũ maingĩ onao nĩ mekĩte maũndũ maingĩ nĩ ndagĩka ithano tu kuma town center ĩrĩa ndagweta ya Malili gũkũ nĩ kũndũ gũkwa ndanduka nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe we makoragwo mabangĩtwo na magĩthiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Konza. Kambuni ĩno ya Username nĩ mekĩte na maũndũ maingĩ magate mabara cia thĩinĩ na magaciĩkĩra maramu nĩ mekĩrĩte kĩhingo koguo matingĩkĩra kĩhingo matairigĩte kwĩ maĩ gwĩ thitima kĩa ũkenderio 750 na no ũrĩhe mũgũnda ũyũ kahora no ũheo nginyagia ihinda rĩa mwaka mũgima nĩgetha waranĩrie na Username andĩka kiugo mũgũnda message ũtũme kũrĩ 20321 kiugo mũgũnda ũtũme message kũrĩ 20321 tucokererie ciũria-inĩ iria twĩ nacio nĩ wega hike ndĩ mũtumia wa kerĩ pastors aya mũndũ ũyũ rĩ no ria pastors okay mũndũ ũyũ aranjĩra nĩ maiguithanĩirie na mũtumia wa mbere ona koiga atĩrĩrĩ mbere ya anything nĩ tũthiĩ gwakwa mũmenyane na mũtumia hatiri ũhoro wa Google hatiri ũhoro wa maheni hatiri ũhoro atĩ wa kwĩhithanĩra na ngona nĩ serious na ngarigwo atĩrĩrĩ mũtumia aretĩkĩria mũrũme ahikie mũtumia ũngĩ nĩkĩ no nĩ tũkiuge nĩ ma mũtumia nĩ akĩrĩtĩkĩrĩte ndarĩ na thĩna nĩ wega ahike ndĩna ciana igĩrĩ na ndingĩgĩthũra mũthuri ona niĩ anyumage na thome haria make she's truthful haria make nĩgetha ngĩgĩthũra nyambe njũrie kĩrĩa kĩworia ndikĩũĩ andũ no korwo nĩ tofauti mũtumia agĩtĩkĩria kana kũrĩa mũthuri ahikie mũtumia wa kerĩ nĩkĩ tũigue Pastor Julius ũrĩa kuuga tondũ mũtumia eke njuge atĩrĩrĩ tũngĩrora ũgĩkũyũ-inĩ rĩ atumia nĩ metĩkĩraga ona rĩmwe ona nĩo methaga ona mũtumia wathiĩ akinyaga twarwo acio kwa mũtumia ũyũ tondũ hihi ndangĩhota kũgĩa mwana na hihi mũthuri ũyũ nĩ arenda mũndũ ũngĩ kĩmũciarĩra mwana koguo nĩ gwakona kaũndũ kau tũngĩcoka thutha ũgĩkũyũ-inĩ no tũkĩroa rĩu tũngĩoa hihi psychology kĩndũ kĩrĩa kĩngĩtũma meciria ma mũtumia nĩkĩ kĩngĩtũma namba ĩmwe nĩ makoretwo na mũhiki na nĩ mũtũire nake na mũthuri ũyũ nĩ aregire kũmũtiga nĩ aregire piũ agakĩona handũ hathiku o no ũyũ rĩ ruto nĩguo atumia maiga aka nĩ koria ndanoria atumia makaigĩrĩka agĩkorwo kwa mũndũ ũmwe ndĩkĩmenyage ruo ekwang'ania ndakanakĩgwĩre njĩra
kaingĩ koragwo mũtumia gũkweria kwĩyethera thayũ wake ti atĩ nĩ wega wa mũthuri ti wagĩrĩru wa mũthuri nĩ thayũ wake tondũ ũgĩũkaga ũtukũ hĩndĩ ciothe worio ũgakĩmenyeka ũgakwang'ania. Number 3 ngiuga gĩtũmi kĩngĩ nĩ mũthuri ũgũkorwo nyũmba ĩyo na ndarĩ bata na mũtumia ũyũ nĩonaga mũthuri ũyũ interest yake nĩ eherire piũ onake mũtumia akĩnoga. Ruo na ngĩmwĩra ndĩna mũhiki ũngĩ akũmũrahikia incidentally nĩ hagĩkinya handũ mũtumia nĩona mũndũ ũyũ ndarĩ bata naniĩ mũndũ ũyũ hihi aikaraga gũkũ nĩ ũndũ wa ciana hihi agakĩmwĩra atĩrĩrĩ ti atĩ amwĩra out of ngoro njega amwĩra nĩguo eherie thĩna gĩthiĩ ũmũhikie. Na ingiuga atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ ndokae kwĩhenia tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũkaingĩra kũu ciana cia mũtumia ũyũ wa mbere tondũ angĩkorwo nyina nĩ neglectĩtwo nĩ ũndũ waku kana akarĩra maithori igũrũ rĩa mũthuri ũkorwo ĩtarĩ kuo ciana rĩu nĩcio cinyitaga mbara ĩno. Nĩ njũĩ nĩ ũrenda mũthuri ũkuma na bara na nĩma waria ũma waku however ũmenye atĩrĩ waigĩrĩra ũyũ rĩ ona rĩmwe rĩthiĩ ũkĩhũgũraga tondũ andũ aramenya kana ũyũ aiga na ngoro theru kana iga nĩguo njehererio thĩna ũyũ. Mũthuri aramwĩra nĩgetha wĩtĩkie haha ti ũndũ wa kwĩhithanĩra tũthiĩ mũciĩ mambe mũcemanie na my wife mwarie nĩguo namwĩra nĩguo bwana Gatonye mũthuri nĩ aria story icio nĩ ciake igũrĩga atĩ nĩ aramwĩra koguo ti mũndũ aramwĩra atĩ nĩ twĩtĩkanĩirie ũguo aramwĩra twende home tondũ hihi ahete mũtumia wake pressure mani no mwakahikanie no mwakahikania no gamenya ruta ruo gĩthiĩ gwake hihi athiaga na gĩthũri gĩothe niĩ no ngũhikania wende kana ndwende ndĩna mũtumia ũngĩ wende kana ndwende nĩguo ndĩroria atĩ ona ũgĩthiĩ na gĩthũri ũrĩa njũĩ atumia rĩu nĩ egũkwĩra atĩ rĩu hikania ũguo atĩ nginya rĩu nĩ egũka gũthũrima mũirĩtu ũrĩa enda kũhikia kana hihi hena itũmi ndikiũĩ. Okay, let's assume hihi mũtumia nĩ arenda maikaranie nĩ kũrĩ nĩ tũtue wiring yake nĩ tofauti mũtumia ũyũ nĩ tũtue nĩ tofauti hihi ahana ta ũrĩa wa maandĩka ũrĩa woigire ndungata ĩno yaku ya mĩoe tukiuge nĩ Sara wa mahinda maya na no acokie kũrehe thĩna mwĩrĩtu ũkĩũria aroria atĩrĩrĩ tũtue nĩ metĩkanĩirie na tũtue hatirĩ na thĩna hihi nĩ ũndũ wa itũmi ta mĩrĩko whatever nĩ wega hike ngũcokia kĩũria kĩu na ũkristo ko as a Christian rĩ angĩkorwo wĩ mũkristo rĩ ti wega kiugo kĩa Ngai kiugĩte mũthuri enda mũtumia waku koguo hatirĩ handũ haheanirwo provision ya atumia enda atumia ona Gĩkũyũ tũngĩrora tradition ya Gĩkũyũ tũiguaga nĩ Gĩkũyũ namo na irĩtu aya kenda mahikie nĩ mwanake ũmwe koguo ũngĩrora introduction ya Gĩkũyũ gũtirĩ na polygamy truthfully ũngĩrora where polygamy comes from hau tũtiũĩ no wacoka ona warora Bible polygamy yanjĩrĩirio raini-inĩ ya kĩmũndũ gĩkĩ gĩtagwo Kaini. Aya Kaini raini ĩyo nĩyo yaingĩrire polygamy. Aya Kaini nĩyo yarehire ndeto ĩno mwana wake wetagwo Lamek nĩwe wahikanirie na ũngĩrora rĩ Lamek kĩarĩ kĩmũndũ kĩũru biũ kũringana na Bible koguo kona atĩrĩrĩ ona kĩambĩrĩria ya polygamy Bible-inĩ rĩ was not the right way. Rĩu ngakumate angĩkorwo wĩ mũkristo rĩ it is not the right thing. Haya tabonyitire pastors hau nĩho tũgũka nĩgetha tũrĩkĩrĩrie kĩũria kĩu na tũrĩ hau rĩ tondũ Kaini nĩ ahikanirie rĩ na erwo nĩ Ngai njeherera rĩ thiĩ na kũu rĩ na kwambĩtwo Adamu na Hawa na icio ciana ciao ahikirie ũũ good yahikirie ũũ njana ĩno na yarĩ na makũhĩa imagine Ngai akwĩrĩte we njeherera na ĩgacoka ĩkoiga ndigũkua ngoro no ngwĩyũmie na ĩgathiĩ na ĩgaka itũũra rĩayo the city of king. Aya tũgũka hau nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ndeto ici no oho download mũtambo ũyũ wa Faras nĩ mũtambo wa tegithi ũrĩa nĩ wagwĩtia taxi thimũ-inĩ na nĩ ndakorwo ndagũtarĩria Faras kĩrĩa yendeirwo we no cagũre Faras bodaboda Faras economy we ũngĩenda gũthiĩ igongona na nĩ ũrenda gũthiĩ na ngari ya gũtetemesha ngari ya kuonania na gũtũma statement ũracaria ngari iria ũkĩũĩ nĩ ngari ici nene ndungu haha Faras ũgũingĩra wethe ngari ya Faras Comfort ngari ici ona hecimi waingĩ wonaga
makihũthĩra makihũthĩra ũtungata ta ũyũ. Koguo download app ĩno ya Faras nĩgetha ũthiĩ na mbere na gũkenera ndeto ĩno. Username Investment Limited o rĩngĩ maragwĩtĩra project yao ĩretwo Konza Manor Gardens Phase 2. Ĩno nĩ project barabara-inĩ ĩno ya Mombasa Road, Nairobi Mombasa Highway, hakuhĩ na taũni ĩrĩa ĩrakũra mũno ĩtagwo Malili, na gũkũ nĩ kũndũ username mekĩte maũndũ maingĩ. Wathiĩ nĩ ũgũgĩkora nĩ menjete bara cia thĩiniĩ, makairiga, magekĩra kĩhingo, magekĩra maũndũ maingĩ ma thitima makagucia. Kũndũ gũkũ nĩ marakwenderia na bei ya ofa ciringi 750. No angĩkorwo na mbeca icio ciothe nĩ ũrerwo atĩ no ũrĩhe kahora kahora ũhetwo ihinda rĩa mwaka mũgima, na warĩkia kũrĩha title ĩrĩma thutha wa thikũ 45 nĩgetha warie na kambuni ya Username arĩka kiugo mũgũnda message ũtũme kũrĩ 20321.